Nindamugeithia muno andu a Ngai kwa maritwa njitagwo Mwangi wa Gicira ngikurehera tabirira ya Rwiga rwa Mana kuma kiugo-ini kia Ngai. Umuthi ndirenda twari horo wa riri iganira haria Ngai akuigite. Turatura mahinda riria andu marenda kumenya niki kirahanika thiini wa miturire ya andu aria angi. Ni urenda kumenya murataguo ri atari atia, ni ngari iriko aratwara ciana ciake holiday ku, ciana ciake ithiaga cukuru ku, niki mararia, niki maranyua na maundu maingi uguo maria matugiaga. Turatura kahinda ga kwenda kumenya niki kirathie na mbere miturire ni andu aria angi, tugateaniria maundu maria Ngai areka thiini wa miturire itu. Riria Jesu ariukire kuma kuri aria akuo, ni athire kuri arutwo ake na akiaria na Petero, akira Petero, riu we no amenya kwi hindi wari munini, kwi hindi wakura na gugathiu no Petero no ndakiganagira, akirora Jesu akimuria, riu ri no akinjira uguo, akirora akiona Johana, akiuria nake Johana. Jesu akirora Petero akimera, riu ri nie ngwiraga horo waku, ndigukwiraga horo wa Johana. Amwirire atiriri, wi thumbukira maku, wi horo wa maku. Ni maundu mariku urarora thiini wa muturire waku, ukacuthiriria thiini wa miturire ya andu aria angi, ukona ta Ngai agutiganiirie, kana ukanjia kugiika ni undu wa maundu maria Ngai areka kungi atareka gwaku. Jesu arakwira urierire Petro akimwira atiriri, uyo na ingienda ature na ndakanakue, ucio ni uhoro wake, we numirira. Ngai arakwira atiriri, tika gwicira uhoro wa andu aria angi, we numirira, thie na mbere kugia kiro haria Ngai akuigite. Ngai akurathime.